arenda ekirwo operation ire murimu ucio ni urenda kwithegea handu hangi agakorwo umbite kimahira riu niguo ndacokire 2019 na nindanyitirirwo muno ni media ciothe reke njuge ni media ciothe na Karangu mena Kengei Bishop Ben Kengei na makihota kuhothitheria mbeca hena andu mokire riu kuria warwara magiuka angi makauga mutumia ucio ni gwitua aretua andu tacio ungimera atia tondu nituonaga kuria comment section andu acio ingimera mundu emenyerere muno ni ndi muhonu na ni njiguaga wega tiga riu no maguru ringi na kiki ukigua ta kuria wathinjitwo napsite irarehe thina no ni njui ndi muhonu ona hu atigarite ni njui ndi muhonu na Ngai ni ekunjika wega Wewe na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000 nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu tucokie ngatho ni inyu muratwirorera na support iria mukoretwo mugituhenie njitagwo Timo Castro na angikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe gakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi guku studio citu cia Castro Media twina mugeni wa mwanya muno ngwiciria ingi ni mamui na aria matakimui ni akoji introduce nigetha mukimumenya muthenya wa muthi. Karibu sana. Asante sana. No nyende ugeithie mwiroreri umwe wetagwo atia? Okay, mwirereri wa Castro Media njitagwo Rebecca wa Gikomba ndi muini ndi muhuri wa biashara na ndi mutumia wena muthuri na twana tutatu ritwa Rebecca wa Gikomba ri Gikomba niwe muthuri kana Gikomba nigetha mundu wi hau akorwo aki understand wega? Okay, muthuri wakwa etagwo Kamau Eliesa Kamau bati Gikomba ndetirwo Rebecca wa Gikomba ni undu wa wini wakwa tondu rwimbo rwa mbere ri ndeinire rwa mwaki wa Gikomba endira ndacineirwo yani mwaki wanjineire nyigirete murigo utuku na mwaki ucio ni utucinangeire mita maingi riu ni ndeinire rwimbo rwa gukiuria mwaki umaga ku no gukwe turagikua na tutimenyaga mwaki umaga ku. Wow, ni wadirikania uhoro wa mwaki wa Gikomba ni muri muona kihonia kia mwaki ucio ukoragwo ugiaka no mwaka na taringi mwaka maita meri niki githiaga na mbere ku? Ithu tutire twamenya kiria kithiaga na mbere ona riu gitire kiereweka tondu no mwaki ukaga thaa 9 cia utuku na ndukaga muthenya no uria woka muthenya no ukorirwo no wa kindu tuge ta hoteli bati gutire mwaki uri wacinira andu indo ukaga muthenya ukaga utuku. Aya ukina rwimbo rwa mwaki wa Gikomba. Yes. Rwimbo ru wainaga ukiuria mwaki wa umako riu nigetho ni ithuĩ thirikari igituthikiririe na ngicoka ngihoya Ngai o rwimbo-ini rũu atiriri ndakanareke thi gathũnũ-ini
yani ndakanareke ninukio piu tondu ni uhereirwo no riu ndakareke ninukio piu haya mwaki uyu wa Gikomba ri haya wi muini ni rwimbo rwa mbere wainire rwa mwaki wa Gikomba kana ni wainite nyimbo ingi nyingi asaru ni rwari rwa mbere riu nikio ndetanirio na Rebeka wa Gikomba thutha ucio ni wokire na ukiina nyimbo ingi ni ndambiriirie kuina yuma ungiina rwimbo ruru rwetagwo ihwa ni ndathiaga kuona mami witu na ngicoka ngiina rungi mami witu tondu ngithi kwihariria guthi kuona mami witu ri ngirwara ngikoma thibitari Aga Khan na mami ayuka kunyona riu muthenya rwimbo ruru rwa mami ndugaga ndamwiraga atiriri muthenya uria ndabangite guka mami witu kwa gukuona ri ni kumirire kiundu ngikoma thibitari ndigana guka gukwo riu rungi na rungi mutwarire ihwa riri moyo tondu ti wega Castro thaici uthie ugatwarire mamu wanyu ihwa riria akuite kana riria embirira riria ukumuigirira ithanduku-ini ukamutwarira ithanduku kiria ihwa ithaka but endiria arari muoyo nduramutwarire ihwa ni kuga atia umutwarire ihwa ari indo ciake oro riu e muoyo umutwarire ihwa umutwaragire gakuo kega uguo niguo meaning ya ihwa wow ni turathi na mbere na mwiroreri wi hau ngwiciria ni ranyita maundu macio ma gutwarira mundu ihwa riria e muoyo ucio ni undu wa bata muno makiria haya ni waina nyimbo icio ni waina tutana reke twambe tutigane na horo wa nyimbo tucoke nie gukumenya gwaku ri ndakumenyire riria ndonete video ciaku uri thibitari no nyende mwiroreri atonete ka video kau gwicira ninguthaka video part of the video haha nigetha mwiroreri akorwo ki understand kiria turaririria ndiui kana no twerethere horo wa karugendo kau ka ndwari yaku na uria wokire na maundu makiagirira riu ndwari yakwa ni ndahuranite nayo tondu ndarwarite ndi Gikomba na ndiguthi kuraihu uguo maundu maingi no ni ati ni ndarwarire na ndarwarire ndi Gikomba no ni ndakomaga thibitari ihinda iteku andu mateku understand kuria ndwarite ngathi uguo nginya yani nginya kiria insurance ikandega ni undu wa guikaraga ukirwaraga maundu ma muthemba ucio no ni ndacokire ngiuma hau ngionana na mwanake wetagwo Mboni arutaga wira TV ino yetagwo Mauti Kenya TV riu ndirenda gukuhe maundu maingi tondu hau rugendo ruru rwa kurwara ni ndarwarite ngikamenyekana kuria ndwarite na ni andwarire thibitari haria iriganitie na haria Westland iriganitie na Ebisa Hospital etagwo ACG Cancer Center mwanake ucio riria ndwarire kuu ni twathire tukionana na mwanake na uria riu urugamagirira kuu etagwo Mr. Njenga na Njenga akitukinyithia makinya mega ngithie tondu ni bleeding yakoragwo i ndito muno na ndathi guku ngerwo bando nyumba ya mtoto yani nyungu ya mwana ni nene koguo matingimiru riu ria ndathire ri ni ndendaga kuhurwo mbica yetagwo PET scan riu ria twathire kuu guku gutiari na PET scan hindi iyo na mwanake ucio ugwitwo Njenga niwe rugamagirira kuu ACG Cancer Center ni athire uguo akiaria nginya na muhindi na ngihota kuheo marua na ngihota guthie India ndathie India ni ndathire na ngiambiriria treatment ngihurwo mbica na ngionekana kuria ndari murwaru na ngiambiriria treatment yo kuu na ngikwo operation ya mbere ya maundu mothe monire nyungu yo ni nene na haria murimu wari na ni ndarutirwo yothe na ngirutwo maetagwo ki maporopian tube uguo ndiraririkana wega biu no rurimi ni ruritu tondu ndawa iria nyuaga ni irituhagia rurimi kidogo riu ndathie ndarutwo ri ni ndacokire na guku
kwari 2019 2019 na ngĩigua rĩu ndĩ mwega biũ no ndacoka na gũkũ kĩndũ 2022 nĩ ndambĩrĩirie gũcokererwo nĩ mwĩrĩ no itenathiĩ kũrĩa India rĩ nĩ ndekĩtwo operation nyingĩ mũno gũkũ almost operation 6 na problem ĩrĩa ndarĩ nayo ndekwo operation ndiacokagĩra resort no he andũ amwe ndacokĩire report ngĩrwo atĩ hena kathĩna ndĩnako no rĩu gatiamenyekanire gathĩna kau nĩ karĩkũ rĩu ndacokire harĩa ndamenyeire biũ nĩ kũndwarĩte nĩyo ĩtagwo ICG Cancer Center na rĩu ĩyo ngĩthiĩ gwĩkwo operation ndekirwo ya 7 nĩ twacokire 2019 ngĩimba kũgũrũ gũkũ kwa mwena ũyũ gũkĩonekana harĩa ndekirwo operation rĩ mũrimũ ũcio nĩ ũrenda kwĩthegea handũ hangĩ agakorwo ehumbĩte kĩmahira rĩu nĩguo ndacokire 2019 na nĩ ndanyitĩrĩirwo mũno nĩ media ciothe reke njuge nĩ media ciothe na Karangu mena Kĩengei Bishop Ben Kĩengei na makĩhota kũhothithĩria mbeca na ngĩhota gũthiĩ kũrĩa rĩu ndathiĩ kũrĩa ndathondekirwo ũhoro wa thakame ngĩcoka ngĩkwo ningĩ operation ĩngĩ mahira macio makĩrutwo marutwo rĩu nĩ ndanyuaga ndawa nyingĩ mũno tondũ kabisa kangĩ ngĩmuonia muone ndawa ime thĩinĩ ona inyuĩ no mũmake nĩ ndanyuaga ndawa nyingĩ mũno rũcinĩ na nganyua hwainĩ tondũ ciarĩ cia mĩthemba mĩingĩ arabu rĩu ningĩ hĩndĩ ĩno ndathiĩ gũkĩonekana ona cukari nĩ ũranyitire koguo kĩronda kĩrĩa gĩtirahona nĩ ũndũ wa cukari na ndĩ mũcokerere nĩguo ndacokire kuona ngĩkwo operation ingĩ igĩrĩ na tũgĩthiĩ na mũtumia ũrĩa ũkĩndwara getagwo Mariamu kana mama Maina na nĩ wocio nyinĩire rwĩmbo rũu rwa India nyina wa Maina Ngai arokũrathima tondũ tũgĩthiĩ kũu rĩ mũthuriwe atigaga mũthuriwe agatiga ciana agatiga maũndũ make mothe no nĩ athiaga akandwara itarĩ kĩndũ ndĩramũrĩga na harĩa arĩ Ngai aromũrathima Mariamu rĩu ndathiĩ ũguo rĩ nĩguo twathire rĩu ndauma ICG Cancer Center kwĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa wathĩnjĩte athĩnjire rĩu athamĩire thibitarĩ rĩu kũu nĩkuo ndekĩirwo operation ĩno ĩngĩ ndĩrekĩirwo ya mũico no mũrimũ wakwa mũnene ũhũranĩtwo naguo rĩu nĩ thibitarĩ ĩyo na ndagĩtarĩ ũcio tũkĩmũrũmĩrĩra na twamũrũmĩrĩra agĩtwĩra tũtirĩ na thĩna rĩu arĩa harangenirie mũno nĩ hĩndĩ ĩno tũracokete twacoka ndakorire ũrĩa nderĩtwo ndĩ 40% rĩ ndirakora ndĩ 90% au ndiramba ndirakenera Ngai tondũ 90% onawe Castro Media ndũrĩ 100% koguo nĩ ta wĩ 98 koguo rĩu ningĩ kuga ndĩrahũrana na 80%. Koguo rĩu hau nĩho ndamenyeire ndĩ mũhonu na ndawa iria ndameragia rĩu ndimeragia ndawa ũguo ndakĩmeragia meragia ndawa igĩrĩ tu rũcinĩ ĩmwe na hwainĩ ĩmwe na kwĩ ĩngĩ meragia o ĩmwe mweri na no nyũmbĩrĩrie andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ wa cancer Ngai amateithie na amahe hinya nĩ inyuĩ mũngĩkĩigua andũ acio nĩ arwaru thiagai mũkamateithĩrĩria tondũ ndawa cia cancer igoro mũno nĩ kũrĩ andũ mataragia na ya kerĩ wahota kuona ni ndĩ mũtungu otho rĩu nĩ ndĩgĩtungatunguĩte ti ũrĩa ndĩrahanaga tene ũkauga mũndũ ũcio ti mũrwaru ta rĩu handũ ndona mũtumia ũcio nĩ mũtinie rĩngĩ nyondo nĩ atinirie ĩno ĩngĩ no ekĩrĩte nguo na agekĩra manyondo mau ndũngĩmũmenya rĩu ningĩ ingĩũmĩrĩria ũcio ũrwarĩte ona ngĩigua andũ makĩaria ũrĩa mekwaria ona muge we ti mũrwaru agekiragĩra eĩtĩkĩre second ahoe Ngai na thikĩrĩrie mataro ma ndagĩtarĩ niĩ ndingĩmwĩra ndakanyue ndawa
no athikiririe mataro ma ndagitari tondu ngika maundu mau mothe wigite Ngai mbere kuhona honaga ihenya muno na riu njoke njire mundu urwarite cancer ona ungikorwo wina cancer stage 1 kana stage 2 kana stage 3 we witikire no coke uthie thibitari no ngiaga mbeca cia guthio na India thi hare Westland au akuwe na kiria na Ebisa thibitari ni gukora thibitari ucio wa ACG Cancer Center norie mundu witagwo Njenga na Njenga ucio ne kuhota kumwira makinya maregukinya amwira kana eguthie India kana eguthondekero hau tondu ndagitari ucio kaga once per month no nie riu ni hotaga nie gwitwara kuria na andu ni nyitagirira tondu ni ndire ndaga guthie kou andu ni mahenanagia matinyitagirirwo no reke njuge ona ngithie kiliniki Pastor Ben na Bishop Ben wa JCM JCM na Karangu ni manyitagirira muno no tutitinda tugisauti kuri andu tondu riu twahoire andu riu nginya no gaconokaga no andu mesiragia we wi mutongu no riu gutonga kuria wi mutongu ri ni guikara otherete no gekenagira riu nikio ndironire no hote gucokia ngatho tondu ukwiro 40% na riu urarwa na tukiuge na 10 kana 8 ri ni ukuona uhoro ucio ni ndi muhonu na ni njiguaga wega tiga riu no maguru ringi na kiki ukigua ta kuria wathinjitwo naps te irarehe thina no ni njui ndi muhonu ona hau atigarite ni njui ndi muhonu na Ngai ni ekunjika wega na riu nikio ndiretira andu igongona tutanakinya hau ha igongona ri he mundu wi hau taringi ena cancer ino taringi either stage icio wakigweta cancer journey iyo ya cancer ku treat cancer ikoragwo ihana atia tondu video yo wauga wona ya madam ucio etagwo Recho etaga kuri social media Recho K cancer survivor ni arutitwo nyondo ya mbere na kihana ta hona na kuringana na rugano ruria aratuheire ni aratwirire atiriri araremirwo kugura dawa icio cia cancer iria abati kunyua miaka 10 arimo kugura ta mieri 3 ri akiambiriria kuona ta arage ka growth karia gathire gagithimo na gagituika ni cancer iracoka na agituika wa kurengwo nginya nyondo iyo ingi ndiwe journey ya cancer ikoragwo ihana atia na finances cia cancer hena andu maugaga cancer ni regoro muno ku treat na aingi makauga nginya igiraga indo ciothe na mundu ndahonaga ndiwe andu acio me situation ungemera atia ni no ndimerire meumiririe one uguo marauga nigirage indo ucio ni uhoro wa ma tondu no ukorwo wina nginya maundu meingi ukorwo na mabroti ukorwo na mangari na manino ni cancer riu nona riu we urathi ukiguraga ndawa icio mundu ni eragwo anywe tariu ni ukwirwo anywe tariu ucio arauga airitwo anywe 1 year ni nywete 6 months ugacoka ugathie kiliniki umenye kiliniki tariu kumagia guthie India ndungiaga kuhuthira almost 2M thaisi kana 1 point kendo na riu ona ukiguaga tariu nuona riu thaisi tariu ungithie kwira andu ndeithiai ukaraga wina mbeca ciaku ira wiigire muhuko ikuo andu acio ni othiaga kwira maguteithiririe no ndwendaga kwira andu atiriri kuria kurendo milioni 3 kana 4 wameraga urenda guteithio na milioni 1 tondu wina ingi muhuko ni goro ta ndawa ni ire goro tondu tariu nuona ndawa icio ndungigura ndawa guku Kenya uthiaga kuria ukagura ndawa icio tondu kuria ndawa ciacio ni strong undu ucio tutiracambia yani guku Kenya itui no kuria mendagia indo original ndawa icio ni urerwo uria ugucienywa ni urerwo mirire yani ni wiragwo maundu meingi no rio tangika no rio utagirirwo ni gwika nigetha uthie uhone murimu ucio na riu ngiaga kunywa ndawa ni ndiwe mutumia ucio but ni ndimui riu kumuona media-ini but ona ukigua ni survivor yani ni cancer survivor ndungigithia ati oguo tondu ni urakihonire wikare utekunywa ndawa uri ukuhuthira ki
uhuthire ugi wa ndagitari ucio rakwira no ni ure njui cancer stage 1 na stage 2 ndikuga ati na stage 3 ndihonagwo no yo kuria ri ni ta homa tondu ta riu ni wona riu ndonekete stage 1 Nderirwo Rebecca this is homa andu acio ni moe gutiriti cancer tondu wako niyo ACG cancer center iyo ikundiru na cancer wako ni teno ingi nayo itago St Paul tondu riu ndagitari uria kwanza wanjikaga operation umire kou agithie Paul o kou riu ni ndauma riu guku riu ndamurumirire kuria nigetha njike operation ino ingi ya muico kuku riu ni kuria ndwarite no riu ingira andu mathie tu tariu wakorwo ni ta kou cancer center ndagitari ukaga once per month ni uguthie umwone no mwandikire akwandikire no uria riu tutumaga ndawa ni ucio witagwo njenga mundu wothe urwarite cancer angithio ni ucio retwo njenga kou ACG cancer center ni ekumutuma ndawa kuria India ni ihote guka tondu cia kuria India iraitharaithi gukira guku na ni original riu ni no ndimerire meumiririe tu na mundu amenye agerie gwiciria egwika ati o akihoyaga Ngai na andu matige kuga cancer ndihonagwo ni ihonagwo tondu ni ndimwire ni ihonagwo tondu nuona ona ngirumagirira uhoro wa ndagitari ndawa ira ndanyuaga 35 kiroko na hwaini ndinyuaga wanyuaga ndawa 35 kiroko na 35 hwaini icio ni ndawa 70 na no nginya unyue na mai maingi piu tondu ingi uranyua igiri tariu handu ndathire ngicihura mbica uguo na maratathi mau ukarikania maria unyuite ndawa wacirora uguo ukigua to ngitigana nacio no nini ndageire yani murata wakwa mwega ucio undwaraga ku mutumia ucio witagwo wa Maina tondu ndawa ciothe ni arenda ku make sure ni ndanyua tondu umenye watwara mundu kuria ingiona uru ni wa Maina ungiurio ni thirikari yaku tondu riu niwe weragwo ahe ndawa ici kwina ingi ndanyuaga iyo nyuaga mweri rita rimwe o mweri imwe no nginya a make sure rucio ni ndanyua ndawa iyo kiroko ni ndawa igoro na ungikigwa mundu wothe agikwira ni murwaru cancer wicirie kere ni njigua nginya ritwa riu ona niguo ngwiraga Wambui uyu wa Njoro ni ndiendaga kuigwa ritwa riu rikigwetwo na nginya ri TV-ini kana yani ona ndagitari uria okaga ndagitari na Wambui wa Muturi angikinya hau ni njigua ni thimaga kiria TV tondu ndiendaga kuigwa ritwa riu haya we tariu we ni urigitetwo cancer niki mundu abatie gwika nigetha taringi ndagakinya stage icio ciiragwo ni very critical stage DA4 DA stage 3 ni ate mundu abatie gwika aigua undu mwiri nigetha akorwo ndagukinya stage icio atarigitetwo mbere wamenya hari ukinyete ri 1 ni mirire ria wakanio kariaga ugatiga kuria wako ni ta nyama red meat yani indo iria itumaga cells cikure ni ihenya ni wagirirwo ni wero ni ndagitari ndukare kindu kina ukarega kuria arafu undu kuria tutaragwo ona wi murwaru ukageragia guthie gym yani ugathie nginya ku walk ni wagirirwo ni ku walk maundu ma muthemba ucio ni tutaragirio na wakorwo wi murwaru ugiikaraga ugikagwo ugithia gwiko screen wonekage kana murimu ni guthie urathie na mbere kana urugameire o haria kana ni kuhona urahona okay hena andu mokire riu kuria warwara magiuka angi makauga mutumia ucio ni gwitua aretua andu tacio ungimera atia tondu nituonaga kuria comment section andu acio ingimera mundu emenyerere muno tondu riria kwira nginya mundu guo kana mundu akeigwa ni uruga mundu ucio ni arerwarithia mundu ucio akwira agutigira Ngai wicirie kiugo kiu akwira agutigira Ngai we mwenyewe ri tondu ni agutigira Ngai agwike atia ni ruo ruri igwa ngoro ona ni ndanero ndire murwaru Githurai na kundu ona kungi ona Gikomba no gacoka ukiigwa
ona nini nderaga mundu igwa mundu ni ariendetwo na hu atige kunjira tondu riu uroneka mwiri wina riri no konekana yani ukonekana we nduri murwaru noni ona ni ndathie kiriniki ri tariu ngithie kiriniki ona kuu guku ACG ri ukoraga uthiete na we wi murwaru ugakorongi urona atunguite ni igana uguo na ndari na nyondo agakwira ni ndinete nyondo igiri ni ona nikiria njikiri ni nyondo ile cia kugura njikirite warora mundu ucio na ni ungiuka na ni mundu woka hau ukona aroka hau na range na ni mutumia ona woke ukamaka riu ingira andu atiri andu ni marwarire na ni kuhitha makoragwo mahithite na kaba umire mbere ya andu mere ati ni ndarwarire kunai mugateithana tari umenye gwi kiama gikoragwo guku na andu ni mengagira guku Kenya ki andu aria yani cancer survive othe ni muthia mugeikara thi mukaraniria wona ukona nduri murwaru riu ukahonera makiria ma handu hariku na riu mathia ukigua agakwira thiaga nyamu ici thiaga juice u riu ugathie ugiteithika toni urathie kiama kiriku na ni gikoragwo online na mundu ni ingagira na ciringi 200 riu nie no ndingiririkana riu no thire ndore thimu-ini ende rio ringi ta interview ringi ngunengere link iyo mundu ungienda guthie akiingira ri arihaga ciringi 200 na kwi hindi ira guthiaga andu magacemania makaraniria wow, that is very nice. Nitume cancer ine tucoke ha wini-ini ni waina rwimbo rwa Gikomba runi rwimbo ruria andu makomenyire na ruo musical kana ni he nyimbo ingi wainire iria ciekire wega makiria ni ndinire nyingi tondu tariu hindi no na ndarwara he rwimbo ndinire Ngai ndaguthiitha unjehereria arata matari na vitamini tondu mariaga mundu kiroho makatuma mundu ucio acoke na thutha ni ndinire rwimbo ru ni rwathire muno na ni rwimbo rwikaga wega na riu ru rwihwa ndinire mami na ru ni rwikaga wega na rwina rungi ndinire rwa kuga ati andu matingi kwenda riria utari na mbeca tondu werira mari na mbeca ni makwendaga koguo nikio ona haha ndirainire arata njehererio riu heo arata aria mekuhota guthie mutaratara wa Ngai wa kundoria kwa Ngai tondu tariu Castro nie ndingienda mundu urahe stress na guikaraga atari thiini wa Ngai tondu ni nyendaga guikara ki Ngai ni thaici Ngai ni wona njiguirire tha Ngai ni wotumite thaici njikare uguo hana kamwiri gakwa ni murona ni karacokirie tukiro riu ndingienda mundu urandia kiroho wow so far wina nyimbo ta cigana uguo ciothe kuma riria wambirie kuina ni nyingi ndi mukinyi almost 30 songs ni ndicionaga kuria na mundu taringi mundu ungienda guciona mwaki ucio wa Gikomba taringi he mundu wi kuona kiria rigagwo mwaki umire nako mangi nyimbo ici mangi cikorako no macikorire kwi YouTube ya Rebecca wa Gikomba kune YouTube ni uri Facebook account no Rebecca wa Gikomba TikTok Rebecca wa Gikomba Instagram eyo ndire dole Instagram ase ndire haya ndirahituka haria Blue Spring gakorana na kibana giaku kenene muno kia Rebecca wa Gikomba wina igongona kuria Blue Springs no guhe ihinda riu wetere andu igongona mafans aku arata aku othe nie arata aku othe na mafans aku othe yani na andu othe Kenya ngima ni ndiramwitire igongona riakwa mweri wa gatatu mweri 17 on Sunday ndirenda gugacokeria Ngai wakwa ngatho o uria ndetire andu hindi ria ndirari murwaru muno riu ndirenda ndimwitire hau igongona riu na ni ndirenda gukamurugira turianire kanyamu kanini na nigetha twire Ngai ni agiriire nawe ungienda kundeithia namba yakwa ni ukumiona hau no undeithie na mbeca cia gukarugira andu tondu ndirenda kurugira andu tandu reke njuge andu ta 600 koguo ungiona namba yakwa hau unjikirie ona gakiri ga kuruga no ngakena
Rĩu ndamwĩtagia mbeca cia gũthi gũthondekwo. Thaa ici ndiramwĩtia cia kũrugĩra andũ. Nĩgetha tũgoka tũrĩanĩre kanyama na Ngai wa muoya mũrathime. Na ndamwĩte inyuothe mafansi yakwa, mũthenya ũcio nĩ wa kũrĩa na wa kũina na kĩgoco na gũcokeria Ngai ngatho. Wow. Nĩ wekĩte kaũndũ gaka very different. Magongona maingĩ tũtionaga andũ makĩrĩa. Nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie rĩu andũ moke tũrĩanĩre? Niĩ ndĩrecirire tondũ wa rĩrĩ. Ĩndĩ wengĩ ndanamwĩta rĩ, ndamwĩtaga na kĩrĩro kĩingĩ mũno na maithori maingĩ mũno. No rĩu thaa ici nĩ gĩkeno ndĩrakena. Kĩrĩa kĩngĩtũma njage gwĩta andũ nĩkĩ tũke tũrĩanĩre. Na nĩkĩo ndĩrera mafansi yakwa. Tondũ ndĩrenda gũkaruga iruga rĩega andũ mekũhũna. Maingĩra kũu tũhoe na twĩre Ngai nĩ wega. Na nĩ gũgakorwo na kĩgoco kĩnene mũno. Ona no gũgakorwo atongoria. Rĩu niĩ rĩ ndũraga mũciĩ. Rĩu nĩwona ingĩkĩra mafansi yakwa manjikĩrie kanyamũ ga gũkarugĩra andũ no njokie ngatho. Na nĩ ngarugĩra andũ. Na nĩ ngarugĩra andũ 600. Wow. He mũndũ wĩ hau. Mafans ma Rebecca wa Gikomba na nĩmo wakĩigua mafans ma Castro Media. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra Rebecca wa Gikomba namba nĩ ũgũtũhe nĩgetha ndĩmĩkĩre haha. Nĩ 07K 0722 84 97 84 0722 84 97 84. Wow. Ĩyo nĩyo namba ya Rebecca wa Gikomba. Nĩ wangenia nĩ ũguo weciria ũhoro wa kũrĩanĩra na andũ. I think ti andũ aingĩ meciragia ũguo. Na Ngai akũrathime mũno makĩria. Hena mafans maku nĩ mendete nyĩmbo ciaku mũno. What should they expect na wĩini waku? Na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe rwĩmbo nyĩmbo nyingĩ makĩria? Nĩ ngũthiĩ ngĩinaga biũ. Ni ona ndakũra ona ndatuĩka cũcũ no ndĩrĩinaga. Na nĩ ndĩrĩinaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte wega. Tondũ wakorwo wĩ mũhunjia tũra wĩ mũhunjia. Na wakorwo wĩ mũini tũra wĩ mũini. Na Ngai nĩ arĩkũrathimaga tondũ message ĩyo Ngai arakũhe rĩ ũngĩkinyĩria andũ acio rĩ onake Ngai nĩ acokagĩrĩrwo nĩ rũgoco rwake. Wow. Twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ. Na mwĩroreri wĩ hau angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tũgakũhoya ũrĩngĩ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.